Hiyo ni ungwana kweli? Ha? Ni ungwana kweli nauliza? Kwamba mimi constituency yangu ya Tiaty inapakana na Baringo North, wamepewa bunduki tena nyingi. Inapakana na Baringo South, wamepewa bunduki na serikali tena nyingi. Inapakana na Marakwet West, wamepewa bunduki tena nyingi. Inapakana na Marakwet East, wamepewa bunduki tena nyingi. Inapakana na Turkana East, wamepewa bunduki tena nyingi. Inapakana na Turkana South, wamepewa bunduki tena nyingi. Nimepakana na Samburu North, wamepewa bunduki na serikali tena nyingi. Napakana na Samburu West, wamepewa bunduki na serikali tena nyingi. Napakana na Laikipia, wamepewa bunduki na serikali tena nyingi. Napakana na Marakwet East, wamepewa na bunduki serikali, wamepatia hawa bunduki tena nyingi. Sasa hizo bunduki ambazo zimezunguka constituency yangu ni za kufanya nini? Ni za kufanya nini? Sasa wewe utafikiria kama silaha ya serikali imezunguka watu wangu hivyo, na sisi hatuna ya kujikinga. Unafikiri sisi tulizaliwa wajinga? So wacha niachie hapo niseme mimi. Basi ya mjambo, mimi ni Senator Julius Murgor, mimi natoka West Pokot na nimekuja hapa leo kuandikisha taarifa ama habari juu ya yale ambayo yanaonekana nilikosea kwa upande wa security, kwa vile hawa watu wa CID waliona. Lakini ukweli ni kwamba kilio cha Wapokot wawe katika Kapenguria constituency, West Pokot, na wawe katika upande wa Tiaty imekuwa kilio muda mrefu sana. Lakini sikio la serikali mpaka sasa halijasikia kilio hicho, na wenzetu ambao wanatuletea mateso kutoka upande wa Turkana, na ni mateso ambayo hawafichi, wanasema wazi. Na hiyo kwa sababu hawafanywi na serikali wawajibike, basi wao wanaona wako upande wa serikali. Serikali inawakubalia waongee vile wanataka. Serikali inawakubalia wanunue silaha vile wanataka. Serikali inawakubalia wabebe silaha vile wanataka. Mpokot ndiye anakatazwa hata hiyo ya serikali. Mbali na wao kununua, wamepatiwa ya serikali. Na kwa hivyo Mpokot sasa ndiye ako taabani, kwa sababu majirani yao wamepatiwa, ni kama wamepatiwa visu ya kuchoma wenzao, ya kuchoma majirani yao ambao ni sisi. Na kwa hivyo tunamwambia Kindiki ameonyesha biasness ama hali ambayo haileti watu pamoja. Ametupagua. Hata leo ameenda kuita upande wa Tugel kuongelesha, na upande wa Pokot katika Loruk hakuwaita. Na katika hali hiyo ni jinsi tu ya kuchocheza hawa majirani wachukie wale wengine, kwa sababu upande wa Tugel wataona ya kwamba serikali inachukia Pokot, na kwa hivyo watachukia wa Pokot, kwa sababu dalili ya serikali ni kwamba wanachukia Pokot. Haya, Turkana hivyo hivyo. Kindiki ameenda huko mara nyingi, lakini nafikiri moja au mbili kwa Pokot. Lakini Turkana ameenda mara nyingi sana. Na kwa hivyo dalili ambayo serikali inaonyesha haiwezi kuleta Turkana na Pokot pamoja. Haiwezi kuunganisha
Haya nĩ ndũmĩrĩri ya atongoria oro ũndũ ũmwe a Pokot na kũrĩa mwena wa Turukana magĩgĩteta makiuga atĩ nĩ makoretwo magĩthutũkanio thĩinĩ wa ũtongoria wa CS Kindiki. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa mabengi rwarĩhire ciringi birioni 181 turuma 2 mwaka-inĩ mũhĩtũku wa 2022, mũigana ũrĩa wongererekire kuma ciringi birioni 129 na iria rũhonge rũrũ rwarĩhĩte mwaka-inĩ wa 2021. Maumĩrĩra maya maheanĩtwo hingo ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna na ngwatanĩro ya mabengi ya KBA kana Kenya Bankers Association. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mawoni maya. I think in regards to solution to the market, I think one of the aspects that perhaps can be explored as a solution is to see how the households, these are the customers who are actually holding the forex deposits, can be encouraged to essentially release the deposits that they are holding. I think there's been comments about increase in dollar deposits as maintained by bank customers, and to some extent perhaps that could be one of the reasons why there has not been sufficient supply in the forex. So if the households, and this is the customers who are holding deposits, then can be encouraged to release what they are holding, then I believe sufficient supply can then come through to the market and stabilize the availability of forex in the market. And I guess that's what was perhaps giving this mismatch between supply and demand. Yeah, so I guess when the governor of central bank was quoting the correction, perhaps also this is linked to the aspect of the supply and demand in regards to the value of the local currency. Yeah. Okay. And just to add on what is said in relation to your question, so we also have to step back and realize that Kenya is a net importer. So our demand for dollar is relatively higher than it would be for, let's say, somebody else who is exporting, because for them the market is good. For an importer, it is an additional cost. Unfortunately for us, we are in an economy where we import finished products and we are also a net importer of food. So it effectively makes it expensive for us to add value and then subsequently export. So, and it makes reference to what the CBK governor was saying. So there was a feeling that because of the protectionism we had given for the net imports of food, for the net import of finished products, then the value of the Kenya shilling had been protected to prop it up against the net importation. It would have been different if you were a net importer of raw or semi-finished products or a net exporter. Because then if I am importing for purposes of adding value to subsequently export, then it effectively matches whatever demand I have for dollar for purposes of importing against the dollar I am making when I'm exporting. Aya tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩtũngĩtio hathara nene nĩ ũndũ wa wĩici na ũthũkangia wa tabarĩra cia maĩ, na hwaĩ wa mũthenya wa ira maabitha a borithi nĩ maranyitire ngari ĩmwe ĩna mĩberethi ĩrĩa ĩraiyĩtwo thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ cia maĩ ta Njũkĩ-inĩ gũthiĩ harĩa Nyangatĩ. Wĩici ũyũ ũhanĩkĩte ciumia 2 tu, na ũũ nĩ thutha wa gavana Anne Waigũrũ gũkorwo akĩheana mĩberethi mwena ũyũ na nĩguo gũkorwo magĩtambia maĩ mwena ũcio. Mwandĩki witũ kuma kũrĩa Kirinyaga nĩ Wainaina wa Kĩarie. Wainaina, tũmenyithie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ wĩici wa mĩberethi? Aya, thengio mũno na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema gũkũ nĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa mĩberethi ĩragĩkoretwo ĩgĩkĩiyĩtwo. Ĩno nĩ mĩberethi ya maĩ kana ya gũgĩtwara maĩ icigo igĩtiganĩte kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na mĩberethi ĩno ĩkoretwo ĩkĩiyĩtwo kũrĩa mwena wa Nyangatĩ, no ĩgĩtwaraga ĩkoretwo ĩkĩiywo kũrĩa mwena wa Njũkĩ-inĩ, no mĩberethi ĩno ĩgĩtwaraga maĩ kũrĩa mwena wa Nyangatĩ. Koguo nĩ hathara nene thirikari ya kaunti o ũndũ ũmwe na mũingĩ maragĩtara kuona atĩ matigũkorwo magĩkĩamũkĩra maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na
kirima kuona ati miberethi no iko igithukitio gutire mai me gwikorwo magikimakia no tukwa ida riri katugiko tukiranĩria nao hi magitutaririe maundu ma ikorwo magithie na mbere na ringi ihoya ria maraiko magikia kuri muingi na odumwe na andu ria maiko magigika magiko magithukangia miberethi ino gukiambiriria na muikari giti wa project ino mwena ria wa Nyangati hiyo gigitutaririe uria muraikimenyire ati miberethi ino nimenye na ringi hathara ria inyuĩ ta ikari murakorwo mugitara kumana na gugithukio gwa project ino. Niĩ njĩtagwo Macharia, niĩ chairperson wa Kirimara Irrigation Water Project. Muthenya wa hwaĩ utuku nĩ turanyitire report kubetukira chairman wa Kakikiki ni aramenyithirwo ni andu aitora riu na thirikari ati ni manyita ngari rera kuaga baibo citu kirutaga kura ciraigito baibo 12 no ciothe ira ciraigito ciothe ni baibo 97. Tucokie ngatho na tuge no twende thirikari yo na njira na ihenya muno mundu uyu mwene ngari ino KUV 454 ethano nake nigetha oke anyito atariria baibo citu makua maratwaraga ku na tubwe thirikari ike uchunguzi wa naibenya muno nigetha tuone project yo itu ni yateithia andu mai macio maranyogo ni andu 2,500 no mundu umwe ni acokete gwa kuthuka baibo citu ciothe na tukondemu giko kiu kiu muno tuge mundu ra ungikorwo agika maundu macio Kirinyaga na tigana maundu macio ni gutuma andu aingi mari eruo ni tondu wanda yake we mwene. Muno ikokirania na MC wa Kirinyaga tene Kenneth Mwendia mai maraikorwo magikinyira aikari aku gukire maundu mana ukihũthira micini na no kiumia kimwe kuma riria governor ikoretwo nginya gikirehete project ya mai mwena uria ringi ni hathari kunyuita aikari murakorwo mugitara. Bamaritwa niyo njitagwa Honorable Kenneth Mwendia Damberi niyo mweshimiwa wa kura kundu gwitagwa Nyangati na otogu my chairman auga ni turagire report ati pipes cia irairete mai mwena uria wa kundu gwitagwa Nyangati ward ni iratwikile vandalize na singe ni irakorirwo ikiwa muthenya wa hwaĩ utuku kwoguo ithuĩ ni tura condemn that act na turenda kuga maya acu ni makoretwo magiserve over andu 2,500 kuria kundu gwitagwa Nyangati na ni tura condemn na the act hiyo ya gukorwa andu kuna andu marakorwo magiciria go sabotage the development cia Kirinyaga na tugacoka tukauga now tondu authority ya investigation neo in this matter tukamaboya must speed up the investigation nigu tukorwo ni turareta the culprits to book nigu moerwe makinya kuringana na watho. Muno chief gukorwo girekeria na reke gogeria na chairman wa committee ya mai kuria bunge-ini ya county ya Kirinyaga hihi twiko twikirani nawe ugigitwire inyuita bunge ya county ya Kirinyaga ni mukoretwo mugikira mbeca nyingi hari uhoro wigie mai na ringi ukigura nginya miberethi ino odumwe na project iragithie na mbere ringi hathara ino yothe ikirehetwo kwi thirikari ya county ya Kirinyaga. Niĩ njĩtagwo Timothy Kariuki kana Sedi Mheshimiwa wa Njoki-ini na nĩ chairman wa mai kuria county ya Kirinyaga nima ni tureteretwo athara nene tondu ithuĩ ni tubete priority ya mai tukorwo tugikira Kirinyaga county na ria tuona andu ria turabe project na tukauga budget nene thiini wa mai na tukona magithukangio no turaigua kieba no ni turenda kuga uguta chairman wa mai ithuĩ tutikoma na borithi citu itikoma no guti andu mekuthi na mbere kuthukia mirandi ira irathondekwo ni Anmombi wa iguru na uguo ni umurugamo ro twina thiini wa Kirinyaga county na ngacokeria borithi ngatho tondu ona mo ni matuacuite matikurekereria ringi project citu ikorwo ikithukio na eno ni example njega tondu OCS kuma Saturday nginya umuthi na gwata andu aria marathukagia kyo gutuna good relationship na borithi na administration na DCI na ni turenda kumera Kirinyaga county uria areciragia meciria acio na atiga na meciria acio tondu tayari tumejipanga na gutima maundu mekuthi na mbere makuthukia project cia muingi. Thank you muno ni tuko tukirania na majority hihi hari uhoro uyu wa guthukangia miberethi muno na kai hena andu marenda guthukiria ritwa thirikari ya county rukumena gukimishokia ntha hari uria gikoretwo ikiga mbeca ukigura miberethi ino. Hamaritwa njitagwo Muriithi Kibinga ni majority leader wa Kirinyaga County Assembly. Ira nä tunyitite report ya ngari ranyitirwo nä å ndå wa koia pipe iria iakorwo ikiio thĩinĩ wa Kirinyaga county na nä tũrona mũthenya ũngĩ nĩ kũraneko vandalization ya ithima cia maĩ kwena wĩici wa pipe cia maĩ na gũthũkangia project cia maĩ na infrastructure ciothe cia maĩ nĩ irathũkangio thĩinĩ wa Kirinyaga koguo ngeciria kwĩna andũ merutĩrĩte meke sabotage ya thirikari ya gavana witu Anmombi wa iguru no ni turamera na tukamera na kinyi no ngitugitire thirikari na aria menaia
twina thigari na nituracokeria thigari cia kiama tukungatho ni tondu niranyitire andu aria makwambiriria investigation ni undu at the end of the day no umuthi by close of this week no ngia tumenye aria maraya Bible na kwa maratwara. Thank you. Haya, thank you muno majority leader. Tukikorwo tukiraniria na afitha munene ukirugamirire ministry ya mai county ya Kirinyaga Peter Murimi, hihi na njira nguhi ringi hathere inywe ta county ya Kirinyaga mwikoretwo mugitwarwo kuri aria maikoretwo magithukagia uhoro uyu ukigie baibu cia mai ndemwe na project ici, na ringi ihoya ria ugikorwo ugikia kuri maafitha aria maiko maikigitira uhoro ukigie mai maundu maria makigukorwo magigika. Ni wega njitagwo Peter Murimi, ni chief officer wa mai Kirinyaga county, na o mwaka nitubuthagira over 200 million thiini wa water department, na mbeca ici ko ikithie mirandini ya pipes, borehole, intakes na sector ira cingi cia mai, na nitukoretwo na these cases whereby pipes itu ni iratuika cia kuiwa kuma ira cietagwa njia iri koragwo ikikirwo kura intakes, then after that magatuika makuya ici cia plastic. Ko bande ngenda kuga ndingiuga kaundu gaka ni kaundu koru muno, tondu a excellency the governor ani mumbi wa iguru na korekto akiinvest a lot thiini wa water sector, na ekaga tondu ena wendo wa andu ma Kirinyaga nigetha makona mai maiganu ma domestic o bamwe na irrigation. Na rira mundu atwikite noka na twika wa vandalize this infrastructure nika aratucokia thutha ta county, tondu mbeca twikirite mwena ucio pipe cia twika cia kuiwa ni kumaanisha no nya tukotwa ku budget again pipe icio. Ko bande ngenda kuga ndingenda kwira mundu andu maruta wiro to ni cases ibo to about 4 cases thiini wa 4 projects. Kwina Kirimara ino mheshimiwa wa Nyangate, kwina ya Kine ya kura Kiangai, kwina ya Mutithi itagwa ya Kianyaga water project, na kwina nginyeno ya Gakiki ya Njukini ya mheshimiwa Zedi. Ko bande ngenda kuga andu amaruta wira uyu ni matige wira tondu ni kama natucokia thutha ta county, na thirikari irabuthira mbeca nyingi muno ikigura pipe ici, mundu agacoka agoka kaiya agacoka akathia kendia no kathi kure these pipes o ni kama natwika ma kuivunja. Koguo ndingienda kuga undu ucio tutwika gutigana nawo, na njoke njurie our national government matwike devolve kana matwike makureta the water police unit thiini wa county level nigetha matwike magutustethereria thiini wa crime ici cia vandalize the water infrastructure. Yes. Aya, thank you muno tugwa iko gikigwa ni ati kwa ihinda riria maragethano nao ni aria magikoretwo magikiya miberethi ino, na mukana ugaikiruto kuri aria makiri na mubango uyu wa githukia miberethi ino ya mai, na utorora ikiona ni ati miberethi ino ikiri haria ikiri guku ceceni ya borithi kuria gikorwo ikinyitwo muthenya wa hwaina wikorwo ikirehwo guku o maabitha a borithi magithiaga na mbere na uthuthuria o gethana aria mariko magitabania ciiko ici. Ni hathara nene kuri thirikari ya county o ndomwe na muingi uraikoragwo ikinyirwo ni mai maya kuma county ya Kirinyaga. Guku ni kia mutugo kia gucokerie mwaro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho wainaina wa Kĩarie na no gũkorwo ũgĩtũithĩranĩria tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho mũrũrũ wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra gũkorwo ngĩcokereria wega cikĩhanda thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ ndũgathiĩ kũraihu.